na watho uthondekagwo out of necessity ne kuonekania hena ithenya riagire gukora ikabwo ne watho ucio koguo ithu tukurumirira mutata uria wiho tungiuga riu tuti no thirikari ndikithie muta opposition ndiritu gutukage ona ithuri ure baiga ni kwandamana ithu tukaigira bara uguo niguo Raila endaga na riu kiria gitumite athi nganja wa budi tondu ariri ukiririkana election is the end of the observers nginya John Kerry the end of the local observers in fact monini wa observers icio ajiraga atiriri we wene aikirie kura Raila nowe marora objectively Uhuru ni acindite githurano na hindi iyo ri ona timuge ko ni mujaru akiuga uguo na ati athire agi present uhoro uyu makanitha-ine atungatiria kumana ku Nyanza magika atia they walked out koguo hena kaundu keho ha ni kwa gwitikira na nikio raigwa ndei na ndei ni wakuria Limuru ndiwe mundu kuga ati bururi waturanio maita meri ni toria Suleimani atwarirwo mwana watuka riu wituka uri urenda atware maita meri ntiwe bwene mwana turaenda othe meke atia makwe akikorwo wene witikitie democracy na ugetikia ati mundu aigiraga wathani-ini ni undu wa kura urahota ati kuga ati numbers don't count urahota ati gutwira atiriri ati kwina njirenge ya gugo eno turona tugitona githugo constitutionalism ati ni uhoro wa kugayana ki thirikari that's the only way ne kuga we mwene no wega muno legitimately you cannot win government not to win entitlement ati nombo akawathani na kego uhoro Raila kwenda hindi erega guthie UK na kihosto cio yariho na andu no mamione YouTube-ine na kiuju ciure ciganona na kiuga ni mageretie thirikari ya nusu mukate na makona niyo rutaga wira mundu ungi wana sakinjira atiriri in fact ni ithueri kioto ituko ya atiriri ciama ciothe igathie githurano-ine ciothe igathondeka thirikari riu ma MP makwa ni backbencher no mundu wothe aheo thirikari kugana gicunji kiria gia kura ekete atia ona oko ni president akaheo gicunji gia 54% ucio ngifoteke uguo no riu ithu ari angi abunge oko twikuo tu opposition turahura thirikari iriku that is their vision no go nigo metiketi ati yo democracy riu ri ithu ndai tutiketi ati riri wacinda na kura uguo nigo kuhana ona ugithie kuracia mundu ataragirwo kuracia na mburi dutaragirwo na kuiguithania kwa gugo Meije rutete na kiro tari ono ngiga kuno mukaweka atia ukaruta ucio niguo mugutaragirwo mirongo ego tabinde na tuikirie githumo maandamano ni manjirie rucine tene nituko tugithie na gukiona no akona hau television-ini yaku kou ni githumo niguo kuhana maandamano ni manjirie kurikana muthenya wa Friday ni mathire na makihura ngaindo na magithukangia indo na makigira supermarket ni atumaini na marikia na ukero mundu wothe urathie maandamano-ini maya maandamano ni metikirie ni katiba no makorwo me mathayo na matari maguthukangia indo cia andu nitabarira ya kimuri tuikirie ni muthenya umwe turariria uhoro wa turorania atiriri Bururi Wiha tuikirie tucoka kaida atari kunene